Ni Ituura-ini ria Kariua Gatundu ya rugondo kaunti-ini ya Kiambu na mugaru na ritwa itura rire ikaria guku kuri kindu makoragwo makirahira thengia wa gukorwo ti andu aingi makoragwo makiuwi. Ituura-ini ni gukoragwo na ndurumire yukaine ta maruru ndurumo iria ikoragwo na uraihu wa mita 20 na ikoragwo ruini rwa Karimenu ruria ruhitukiire Ituura-ini riri. Ndurumo ino iria iri kilomita 5 kuma barabara-ini nene ya Thika guthii flyover ikoragwo hakuhi na demu ya Karimenu iria tanyitwo gwako Ituura-ini riri. Aingi aikari a itura riri manacera ndurumo-ini ino kwiyonera magegania ma Ngai. Undu wa kumakania ati aikari a itura riri metikitie mai maria makoragwo ndurumo-ini ino mwamaga iguru matu-ini undu uria utumite ngia gukorwo matiite handu hana njira nene. Ndurumo ino ina mai matheru muno turata muma matu-ini wi haria thi na mai matheru muno Serikali ndurumo ino ikianda wa haria ndurumo demu irenjerwo. Nona thengia wa ndurumo ino gukorwo gicigo-ini giki aikari aingi guku makoragwo magumiirwo ni ukia muingi makiuga ngithondekwo wega ikari no meonagire uboco kumana nayo. Twina munyaka munene muno twina ndurumo nene muno ingituhe mai gwitu no ndio ni thirikari tungicaririo uria ingigerera guku atagataini ka migunda no tuhote kurima mugunda na kianda na tuhote kuna mai mana rugo na ndi tuteithagia na ndurumo no ituhe mai na ni turi ndurumo nene muno iguku ingiteithia andu aitu ethi kana na keitu nigetha ituke gitumiro kia atari neo nene thiini wa Kiambu county ona thiini wa Central. Aikari makiuga ngumu ya ndurumo ino ni ikoretwo gitamba kuna aria maigua horo megie ni mokaga kumirorera. Ndurumo ino tugukite handu gucera tuona ni ndurumo nene muno na ni ndurumo ona ithu tuigua twakena gukira uria twana thina kuria nyahuru kwirorera ni tondu ndurumo ino haria turi ungirora kuraiha kwayo na iguru ona eno make kuringana uria hana ndurumo ino kindu kingi kia magegania kiria yatumakia nakio ni ati ni turui tunini tukite tukanyitana na tukamithondeka ndurumo ino no twende thirikari yuke irorere ndurumo-ini ino imikuria uria ngimikuria nigetha ona atari moka makerorera imirigicirie wega nigetha atari moka makerorera kamaguciriria ona ningi ona andu aya anini mbeu njithi nigetha makahotaga ukaga guteithikira kuo. Kuringana na aikari ndurumo ino ingirumbugia uria kwagiriire ni kumateithia hanene na itura ria urimenyekane wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV ni njĩtagwo Ngugi wa Gatua.